Nĩ itũũra ihoreru rĩrĩa rĩũĩkaine ta Rũirĩ rwa Rĩera thĩinĩ wa kaũntĩ ya Meru. Itũũra rĩrĩ rĩũĩkaine mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũkũria wa mbembe na ũrĩithia wa mahiũ. No nĩ kũrĩ hitho ĩmwe ĩrĩa ĩtũmaga andũ magenere itũũra rĩrĩ, kwĩyonera na maitho mao makinya marĩa merĩkanaga nĩ ma Jesu, ũrĩa maugaga nĩ acerete itũũra-inĩ rĩrĩ. Ona gũtuĩka kĩrĩkanĩro-inĩ kwandĩkĩtwo Jesu acerire Habeshi bũrũri-inĩ wa Ethiopia gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, no gĩcigĩrĩra gĩkĩ harĩa makinya maya marĩ gũtuĩkaga nĩho Jesu agereire icera-inĩ rĩake itũũra-inĩ rĩrĩ. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ thĩinĩ wa werũ ũyũ wothe haha nĩho hena nyeki, ũndũ ũrĩa ũtũmaga hakũrĩkane nĩ mũndũ arĩ o haraihu. Harĩ kwenda kũmenya makĩria tũgakinya haha na mũtarĩria witũ Mark Kaburu tũkĩenda kũmenya wega ũhoro makĩria wĩgiĩ ihiga rĩrĩ. Ihiga-inĩ rĩrĩ harĩ na ikinya rĩrĩ na mangĩ maingĩ oro hamwe na maya marĩa moĩkaine atĩ nĩ ma ndigiri ĩrĩa yakuĩte Jesu. Tũgatarĩrio ũrĩa makinya maya mekorire handũ haha. Rĩrĩa Jesu arĩ nthiguru iki. Rĩrĩa Jesu arĩ gũkũ thĩ thabarĩ-inĩ yake kuma Misiri nginyagia Jerusalemu, nĩ agereire haha arĩ na ndigiri na kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa kĩamumaga thutha. Nĩ marũgamire werũ-inĩ ũyũ na nokĩo ũkuona makinya maya. Rĩrĩ inene ũrona haha nĩrĩo rĩa Jesu na maya mangĩ nĩ marĩa mamumĩte thutha. Haha nĩ harĩ gĩthima gĩkĩ kĩrĩa andũ a itũũra rĩrĩ metĩkĩtie he maĩ matheru na marathime ta ũrĩa Kaburu aratũtarĩria. Na nokĩo kĩhumo kĩa maĩ ma makĩria ma aikari 4,000 itũũra-inĩ rĩrĩ. Jesu rĩrĩa mĩũndũ ikũmi. Thutha wa Jesu kuona arĩa mamumĩte thutha nĩ anyotu, nĩ athundũrire ithima na nginyagia ũmũthĩ ithima ici itirĩ cianiara ona thengia wa gũkorwo irĩ werũ-inĩ ũyũ. Watũthũganagia. Gĩthima gĩkĩ kĩ haha nĩkĩo tũnyuaga, na ĩtĩkia kana ũrege, ĩno nĩ ndawa kũrĩ mũndũ wothe ũnyuaga maĩ maya, nĩ gũkorwo nĩ kĩrathime, ningĩ kĩrĩ njĩra-inĩ ĩrĩa Jesu aahũthĩrire gũthiĩ Jerusalemu. Ĩci ya katherũko nĩketha tunwa raini ĩmwe yonthe. Oho nĩ harĩ njĩra ĩno ĩrĩa maugaga nĩyo Jesu arĩkia icera rĩake ahũthĩrire kũrora Jerusalemu. Batue tũrĩ atũri ba gũntũ gũkũ. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Jesu kũgerera gũkũ, tũngĩgerera njĩra-inĩ oro ĩyo tũrorete kanitha-inĩ ũrĩa wakĩtwo mũico-inĩ wa werũ ũyũ, tũkĩhoyaga nĩ tũkũgĩa na magetha maingĩ na nokĩo twakuhĩrĩria kũhanda tũgeraga njĩra-inĩ o ĩno tũkĩhoyaga na mbura ndĩninaga thikũ igĩrĩ ĩtaurĩte. Kwoguo kinya tukija gũkũ tukija kinya na aja kũromba twija kinya na mbeu cietu. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ nĩguo makinya maya meyumĩrie nĩ gũkorwo nĩ kwarĩ na kĩhuhũkanio kĩrĩa kiumaga na thĩ na gũtuthũra tĩri, na Jesu acera ho no kũmahomire macũngĩrĩrio gũtiga makinya make haha. Ntu wa makinya yaya itwĩtĩkĩtie. Makinya maya nĩ matũmĩte twake kanitha mũico-inĩ wa werũ ũyũ nĩguo tũgakũngũagĩra icera rĩa Jesu itũũra-inĩ rĩrĩ na ũrĩa atigire atũthundũrĩra ithima ici cia maĩ. Every harĩ October no mwaka twĩye no mwaka twĩye. Gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa ithima iria irĩ itũũra-inĩ rĩa Rũirĩ rwa Rera kũrĩa gwĩtĩkĩtio nĩkuo Jesu agereire na agĩtiga makinya make. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.